ingine chukua, hakuna kitu kama hiyo. Itura-inĩ rĩa Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa nĩ gũkoretwo na ciĩko itiganĩte cia wĩki-naĩ iria ikoragwo igĩkuruhanio na atwarithia kibikibi cia bodaboda na kũmathũkĩria mbica, na gũkĩrĩ ũguo KUNYITANIRA rĩu nĩ magĩte na gĩikaro na abithaa mũnene wa trafiki Makuyu nĩwe Atwarithia hamwe na aruna ao kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muoroto wa gĩikaro gĩkĩ nĩ kũnorana nĩguo gũtigĩrĩra KUNYITANIRA nĩ macokanĩrĩra na manyitana nĩguo mahote gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Na ũguo maheo ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũnyitanĩra na gwĩkũria. Ngoro thĩinĩ wa Mwea ũngĩkua ũmũrĩ kuoneka ũmũrĩ thĩinĩ wa stage ĩkoragwo magana merĩ, gũkorwo tena reflector jacket ĩkoragwo gũkua customer tena reflector jacket nĩ ithuĩ tũkoraga na kara ĩmwe orange na ĩkorwo na namba mũgongo customer wa mũkua ũngĩmũia kana wa gũcokia change yake nĩ egũthoma namba ya mũgongo na amenya akuo nĩ stage ĩrĩkũ. Mũthenya ũmwe nĩ twateithĩka mũno nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrirĩria andũ amwe nĩ makoretwo membere mũno na ithuĩ andũ a Makuyu nĩ twathoma kĩndũ gĩa bata mũno. Aruna ao kuma Mwea Kirinyaga maugĩte kũhĩtũkĩra ũrũmwe wao nĩ mahotete kũgũra mũgũnda na magaka gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Kĩrĩgĩrĩro gitũ na kĩoneki kĩrĩa tũnakĩo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tugakorwo nĩ thirikari tũrakobithia mbeca instead ya tũkobithie kĩoneki kĩrĩa kĩngĩ tũnakĩo nĩ mĩaka yũkĩte tũgĩtiga wĩra ũyũ witũ wa bodaboda nĩ tũgakorwo na mbathi barabara irathiĩ. Na nĩguo kũgacĩrithia thabarĩ ya KUNYITANIRA kuma Makuyu, abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire thirikari ya kaunti ya Murang'a Patrick Gakũna nĩ oigĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere arĩ gũteithĩrĩria KUNYITANIRA. Uteithio ta ũyũ ũkĩranĩrwo nĩ mũnene wa trafiki mwena wa Makuyu nĩwe Atwarithia. Mko na wadugu zenu mnasomesha. Sasa that's why tumeita mtu cooperative. Hawa wadugu zetu mali wamefika wasaidie nyinyi, wasaidie kuelimisha nyinyi na tuchunge pia sheria barabara. Ngiribotera Kameme TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.